wa ihinda rĩrĩ. Twenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ Jehova nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, mũthenya ũyũ tũraririkana andũ a Boys and Girls Brigade, turenda kuhoya warie na ithuĩ Mwathani, aria na ngoro citũ Mwathani. We nĩwe ũĩ atĩ nĩwe ũĩ ngoro citũ Mwathani. We nĩwe ũngĩhota gũthuthuria ngoro cia andũ aya me mbere yaku Mwathani. Turenda kuhoya twarĩrie Mwathani, ona ni ũnjarĩrie twarĩrie Mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda kuga na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ Jehova ndũngĩtwĩta gĩikaro gĩkĩ ũtatũbangĩire ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani. Turenda kuhoya atĩrĩrĩ Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ mũthenya wĩna tofauti na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Aria na ithuĩ gũkĩra ũrĩa warĩtie na ithuĩ mwaka ũcio ũngĩ. Aria na ithuĩ gũkĩra ũrĩa waririe na ithuĩ rũcinĩ. Aria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na tũiga no wagĩrĩire rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu nokĩo twahoya. No tuikare thĩ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ndeke njuge nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Na niĩ chairman nĩ ndamaka atĩ nĩ gũtũraga ciana nini ciũĩ gũthoma Gĩkũyũ. Unajua Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ nĩ twathomire Gĩkũyũ na ndĩrakorire matirathoma. Ona nĩ ndauga na nĩ ngũruta mwanake wakwa Gĩkũyũ tondũ huyo kijana amesoma Kikuyu, ndaigua wega mũno. Hata mimi nimefurahi. Njuge nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Naitwa Gĩtimũ. Nimetoka huko Nyandarua na niko na familia na walinituma salamu tondũ he handũ mahangĩ makũnũgamagĩrĩra. Amũkĩrai ngeithi ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Kenjuge ndamenya nĩkĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ tũhoe Mwathani ndakanacoke hĩndĩ ya heho. Ndikana nĩ ũndũ andũ matigĩthiaga kanitha kana nĩkĩ, lakini huku kwenu nĩ ndona andũ no mathiaga kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo kiugo na kĩrĩkanĩro ũmũthĩ, thimu ya ũmũthĩ nĩ confidence in God, kana kũgĩa na mwĩhoko, kana kũgĩa na ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ thĩinĩ wa Mwathani. Not only about having confidence, to gũkorwo atĩ nĩ wĩtĩkĩtie, no nĩ gwĩtĩkia thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa twathoma hau ciugo icio cierĩ, twaheo rũgano rwa mbere rwa Debora na Israeli. Rwa kerĩ twakĩrwo about having confidence in our God. Na ndĩrenda gũteng'era na ihenya tondũ andũ atuma nao kĩroko ndĩmerire. Nderirwo nĩ mũndũ ũrĩa wandutire kũhunjia, ndũkahunjagie mathaa maingĩ, ndũkanoge na ihenya nĩgetha ũhunjangie mĩaka mĩingaingĩ. So mimi sihubiringi masaa mingi, kwa mũtigekĩre cura cia gwĩciria ngũmũkinyithia thaa 9. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrĩa Ngai arenda tũigue no tũkũigua o ndagĩka iria tũkũigua. Mwathani arogocwo. Kũgĩa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani nĩ kĩ? Ũngĩgĩa confidence thĩinĩ wa mũndũ rĩ, kana ũngĩgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mũndũ, kũu nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrehoka he maũndũ macio rĩ, nĩ ũramwĩhoka we. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Kũrĩ andũ marehoka ateti, ona thaa ici no makorwo maroiga kuma mũthenya mũna tũgekaga ona. Mwathani arogocwo. No cio no mũteti. No thĩinĩ wa Ngai rĩ, kũgĩa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ gũtua Ngai no ahote gwĩka. Mwathani arogocwo. Confidence in this God. Na mũndũ arĩ kũgĩa confidence thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga na ateithĩkaga atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, when you have confidence in God, kana rĩrĩa wĩna kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, kana wĩtĩkĩtie Ngai nweke, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgĩaga na mũtũrĩre wa kũmũhoya. Andũ arĩa matahoyaga nĩ kĩĩrĩgĩrĩro matarĩ thĩinĩ wa Ngai. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ moĩ
handu ha kuhuthira mathaa manana ngiruta wira ni ngihuthirire ithaa rimwe nyambe hoe Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu wetagwo Abraham Lincoln augire angirwo ature ngũ mathaa matandatu angihuthira mathaa ma mbere meri agithondeka ithanwa kana akinora ithanwa. Na ni kwenda gukwira ungikorwo kuri undu Ngai urenda ahingie mathaa matandatu huthira ithaa ria mbere kuhoya tondu kou ni gwaka kirigiriro thiini wake. Praise the name of the Lord. Ndirenda kumwira muthenya wa umuthi gutire kindu kina bata ta kirigiriro kana building the confidence in this God. Mwathani arogocwo. Mbere otwarire mwana ucio moru counselor hena ungi witagwo a wonderful counselor na ibuku ria Isaia na niwe Kristo aba mureherewe. Praise the name of the Lord. There is this confidence in God. Ungigia kirigiriro gia thiini wake ni umwethaga makiria na wa mwetha makiria he kindu kingi ugiaga ni ugiaga na relationship with him. Mwathani arogocwo. Kana ngwataniro yaku nake ni ikagatia ni ikuraga. Mundu wothe wonaga akiremwo ni kugia kirigiriro thiini wa Ngai ti kwenda gwake ni tondu ndahoyaga. Na koni ahoyaga ri angihoya mungigia urata na mundu ri munakutana mara mingi na mwagia friendship undu wa gatatu uria wikaga friendship ri ni tumaga umenye maundu mariendaga. Mwathani arogocwo. Mwaga kuhitania na murata waku niki ungimenya maundu mariendaga na atendaga. Nawe riu ndakuonia wage confidence thiini wa Ngai ukahoya muno tondu ni umwitikitie koguo ni umuhoyaga. Na wagia wamuhoya ukagia no rata nake na wagia urata nake ri murata wothe urehaga benefits. Urata wothe, every good friendship has its benefits. On every bad friendship has its benefit. Ko ni kuga atiriri wage confidence na Ngai ni uhotaga kumuhoya. Wa muhoya ni mugiaga urata na mwage urata you benefit from him. Dika ni mwanyita dato icio ndamwira. Confidence in God grows your level of prayer. And when you grow in level of prayer, the friendship grows. Na hindi iria urata wakura, every friendship is beneficial. Kana urata wothe ni uri maumirira. Muthungu augire tell me your friends, I tell you who you are. Na ni ngukwira tell me you have friendship with God, I tell you your destiny. Praise the name of the Lord. Ona ithwe aciari akorwo kuri kindu twagiriire gukorwo tugikirira mahinda maya ni kuonia ciana uhoro wa kirigiriro thiini wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Andu ni maheanaga maundu maingi, but ndakwira the first thing kirigiriro thiini wa Mwathani kana gukona confidence in God, it grows your level of prayer. And when you grow prayer in prayer, your friendship with God will grow. Kana urata waku na Ngai ni ugukura na guo rata mungigia urata na mundu munene onae no kuneneha. Tarekei ndimwire. Can I tell you something? Mwalimu wakwa lecturer umwe wathomithagia karati na university anjirire atiriri, there is leadership by association. Ati hali mundu unene agiaga ni uri associataga nake. Are we together? Karani ga president witu getagwo karani. Are we together? Etagwo clerk kana secretary. No we tondu uri associataga nake ginya DC ni mamwitigagira. Can I tell you something?
When you have confidence in God, in this God, kana riria wage akirigiriro na Ngai uyu mu associate nake o uria karani kau getigagirwo nginya ni minister, ona minister akienda kuona president in state house ageragira he karani. Koguo karani kau ni getigire. Nawe riria wage akirigiriro thiini wa Ngai otuikaga njira, otuikaga highway, otore karani kau getigagirwo. Praise the name of the Lord. Hata Matiang'i akienda kwa president, hata deputy president anapitia kwa clerk. Tareke gwire, you need to grow in confidence with this God. Tondu kuri andu matagakinya he Ngai, he maundu Ngai agatuma akabaga gukugerera. Ngai akenina kuria Sodomu hari karani wake wetagwo Ibrahimu. Werirwo ndingĩko itagereire he karani wakwa. You need to grow in confidence with this God. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩa mbere, when you grow in confidence with God, ndũthaithagwo hoe. Na reke ndĩmwĩre, ndĩ andũ a Ngai nĩ mahenagio mũno. Mimi siwafichi na siwandaganyi. Makerwo atĩrĩrĩ, mabange mũcemanio wa kũbanga mahoya, meke kamĩtĩ ya kũbanga mahoya, but ngoma aingagira o mĩcemanio yothe nĩokaga, no ũkĩhoya mahoya ndathiaga. Na nĩkĩo onaga nginya mahoya, kamĩtĩ ya kũbanga mahoya no ĩkorwo na andũ 20, no mũthenya wa mahoya no gũkorwo gũtarĩ andũ. O nĩ mũranyita andũ a Karatina, munanielewa? No mwike mũcemanio ona wĩkwo presbytery, wĩkwo ona ũkwo nĩ andũ aingĩ, no mũthenya wa mahoya ngoma gĩtithiaga mahoya tondũ nĩkĩũĩ. That is the place of ammunition. Kũu nĩkuo gũthondekagĩrwo mbara. Wacha niwaambie, the confidence in this God is important because it will make you grow in prayer. Mwathani arogocwo. Atiriri, confidence in this God. Ndakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ tũmaga mahoya makũre. Na mahoya makũra ũratoga kũra. Naguo rata wakũra ũkarehe benefit kana igai. Every inheritance belongs to a friend. Kuri andu maheagwo ni Ngai gifts, no inheritance iheagwo arata. Igai nĩ rĩa arata, but gifts can be to anybody. Mwathani arogocwo. Confidence in this God. Ũndũ wa kerĩ kaga nĩ mwanoga nginyia hau. I don't need to preach for 1 hour for you to understand. Si kuna kitu umeshika saa dakika hiyo. Ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ nĩ mwanoga nginyia hau. Confidence in this God. Ũndũ wa kerĩ ĩkaga ndĩrageria gwetha maũndũ marĩa itakwenda kũrugĩrĩra. Rĩrĩa wĩna confidence thĩinĩ wa Ngai ũyũ, you carry the voice. Ndũngĩthiĩ ũtarĩ na mũgambo wa Ngai. Mũndũ wothe wĩna confidence na Ngai nĩ ethaga mũgambo. Tarora mũndũ ũyũ ũrathiĩ bara arera Deborah atĩrĩrĩ. Deborah was a prophetess. Na prophetess wĩra wake ti kũigua Ngai. Amwĩraga ndigũthiĩ tũtarĩ nawe. Andũ arĩa tuma nao kĩroko ndĩmerire, harĩ kũripotera Ngai nĩ ũreka ũndũ, na harĩ kũmũhoya ũmwĩre nĩ ũrenda gwĩka ũndũ. Hayo ni mambo mawili tofauti. Andũ a Karatina, andũ aingĩ ta rĩu gwĩ gĩthurano marauga Ngai tũrenda gũthura ng'ania. Niĩ ndĩraugire ndigwĩka ũguo, ndĩraugire Ngai tũhe ũrĩa ũkwenda. Sababu kũrĩ kũripotera Ngai, Ngai nĩ ndĩrenda ũhe ng'ania. Na harĩ kwĩra Ngai, Ngai he ũrĩa ũre.
When you have confidence in God, kana riria witikitie no kagya kirigiriro kioria owi. When you have this confidence, hari undu wikaga tikuripotera ripotagira Ngai ni kwenkwaya. Ungirora mundu ugwitwo Daudi agithie mbara ri, he was not, Biblia diugaga, and David reported to God he is going to war. Ate Daudi akiripotera Ngai ni arathie mbara. Kirikano kiugaga, and he inquired of the Lord. Do you inquire? Do you report? Andu aria matari confidence thiini wa Ngai ni kumuripotera mamuripotagira. But direnda dwakarati na mukura kure mumenye kumwenkwaya kumuria Ngai ni nguthie mbara eno. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Andu aingi maugaga nie ndiraigua ngienda kuhingura mukawa ndugu ndukihoere. Sawa sawa? Ndirendio ni muthuri umwe tondu nie professionally kazi yangu ni kufanyia watu hesabu. Muthuri umwe aranjirire atiriri ni elder o akanitha uyu no ni wa Naikuru. Ni elder PCA. Ndiramwira turambiriria kwaria ndeto cia Ngai. Aranjira atiriri Safaricom yoka ri na M-Pesa ri mamwirire atiriri tiga kuiga hardware hinga hardware Woiga mathimu maya na ma M-Pesa tondu ni mbeca ni iguka nyingi muno na ni ukuona mbeca. Aya muthuri ucio ri akiigwa mugambo we thiini wake akihoya uramwira uguo rero niguo agereire no riu we tondu endagia thimiti 500 akiona na thimiti 500 ngionaga 5,000 muthenya agithie mutumia yake mwira na ni uguo uraigwa wigwithikite gwika nie niguo gwika we twaritha ni cito cieri. Riu aranjiria ati muthenya ungi mbeca iria onaga thiini wa undu uria Ngai amwikagire keri na turia tunini onaga to ni aregeire undu uria ari thiini waguo ri ni onaga kaba ndingiarumirire haria ni hakwenkwaya Ngai ni ndenda kuhingura nduka ya thimiti no haria naho ni Ngai akamwira gerera handu hariku. Praise the name of the Lord. Do you inquire? Do you report? Mahoya na maita maigana na ndamwira 90 to 95% mahoya mao ni ku report. Ngai ni ndironire ndirenda kuhikia no riu yambiriria gukugia ukauga Ngai etua waheire. Ngai ndakweire we ni kumwira wa mwirire ni wagia. Are we together? Praise the name of the Lord. There is inquiring and there is reporting. Andu aria me confidence thiini wa Ngai, they don't report, they inquire. Praise the name of the Lord. Wahota gukorwo ni kuripotera Ngai ni urenda kurithia kwiro na kwiro riu ni kuma irauma market ukauga Ngai ni wandiganirie. Ngai ndagutiganirie tondu ni kumwikira wa mwikirire mucemanio-ini waku na ngoro yaku ari A-O-B na hari Ngai gutuika the item of agenda. Praise the name of the Lord. Ndienda gutengera na ihenya atiriri. When you have confidence in God, kana ugekoria confidence in this God, you cannot just be influenced by anything. Andu aria ingi wona make influence wo makora kwa Ngai kuri andu magacoka guku chairman kuma sade no engi tondu me siasa nerere they are influenced na my influence eto niki confidence yao thiini wa Ngai irithi na mundu wothe utari confidence thiini wa Ngai ni akuagwo ni kindu giothe. Tareke ndimoni, I wish you can see this atiriri kindu na kingiko gikihuthu atia tuge ni iratathi riagereire ringikirwo handu he mai maiyuru ri
refloat itiguo ere ngikirwo kindu kingi kirito thiini no guikuruka thi tareke ngwire na ithuĩ rĩrĩa twagĩa Ngai he maũndũ matũmaga tũikũrũke kwĩ Ngai na tũtingĩrera igũrũ because there is another power na ihiga rĩrĩa inene nĩ Jesu. We need to grow this confidence in God. Ati twakũra na confidence thĩinĩ wa Ngai tũtikuagwo nĩ kĩndũ gĩgatũkorerera. Mwathani arogocwo. Mutiramenya nginya kwĩ mũndũ wĩ gũkũ kanitha ũngĩrwo ũngĩenda promotion rĩ ya mũndũ athiaga akahoerwo nĩ mũtumia ũkoragwo na kĩremba handũ kĩraihu ũgateng'era kũu ũkona promotion ndĩroka he handũ hakoragwo haingagĩrĩrwo kamungu ũgateng'era hau. But when you have confidence in God, ni ũgũthoma kĩrĩkanĩro gĩkwĩre atĩrĩrĩ, promotion does not come from east or west. Promotion comes from God. And that will put confidence in you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na confidence thĩinĩ wa Ngai, harĩ ũndũ ũngĩ mũnene mũno ũhanĩkaga thĩinĩ waku, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga we ndũngĩinainio. Na ũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, you grow in faith. Nĩ ũkũraga thĩinĩ wa wĩte. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, I think in Romans or Acts, and faith comes by hearing and hearing the word of God. Atĩrĩrĩ, ũngĩgĩa na confidence thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa twarĩ anake na Elder Moses matiakĩrĩ kuo ithuĩ twarĩ a mbere mũno. Ũngĩatũmĩirwo tutanoka kĩhonoko-inĩ, ũngĩatũmĩirwo nĩ kairĩtu marũa, mũndũ athomaga maita 6. Tathikĩrĩria ngwĩre, tondũ warĩ na confidence yarĩ very cosmetic hau. Na ithuĩ ũngĩkorwo na confidence thĩinĩ wa Ngai, ũthomaga maũndũ marĩa andĩkĩte maita maingĩ, ũgakũra thĩinĩ wa wĩtĩkio. Tondũ angĩkorwo wĩtĩkio ũkaga thutha na gwĩka atĩa? Gũthoma na kũigua kiugo kĩa Ngai. So, atĩ ũngĩkorwo na confidence thĩinĩ wa Ngai ndũrĩthomaga ũrĩa andĩkĩte. Andũ akaratina. Ũngĩkorwo na confidence thĩinĩ wa mũndũ akwandĩkĩre kamarũa ito nginya ũthome. Mũndũ angĩandĩkĩrwo nĩ employer wake marũa chairman athomaga maita 3. Auga atĩa? Sababu uko na confidence na kile anaandika. Na nindandĩkĩrwo marũa nĩ Ngai na nĩmo Biblia ndũraga ndĩmathomaga. Naguo wĩtĩkio wakwa ũgakũra. Naguo wĩtĩkio rekei ndĩmwĩre, it is the heavenly currency. Nĩcio mbeca iria igũraga kwao. Mũthũngũ angĩũka na ndora ĩmwe nĩ ciringi 120 cia Kenya. No ndangĩgũra na ndora mbaga gũtransform, gũcenjia currency ĩyo ĩtuĩke maciringi. Are we together? Na ithuĩ tuoka kwa Ngai nĩkĩo tũthĩnaga tondũ ũngĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio, currency ĩyo ndĩgũraga gũkũ. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nginya you cannot give beyond the level of your faith. Ndũngĩheana kwa Ngai makĩria ma ũrĩa wĩtĩkĩtie. O ũrĩa wĩtigĩrĩte mũndũ rĩ, noguo ndangĩmũkombera mbia nyingĩ. Kana ni njĩkaga ũguo. O ũrĩa wĩtigĩrĩte mũndũ noguo ndangĩmũne mbia nyingĩ. Kana gaku ka mĩaka 3 no ũkanengere 30. So, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wage confidence thĩinĩ wa Ngai, ndĩrenda kũmuonia stages, ũkagĩa confidence thĩinĩ wa Ngai, wage confidence yega kũhe faith, na faith nĩcio mbeca iria igũraga kwa Ngai. So, ũtarĩ mbeca ndũngĩgũra, na kwa Ngai ũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ kĩndũ ũngĩ-obtain. Tondũ Ngai etagĩrĩra ũthiĩ gatuka gake, ũmũnengere wĩtĩkio, nake akũnengere kĩrĩa ũrenda. Na nĩkĩo no ũtũre gũkũrĩragĩra Ngai, no kaga tondũ ndũrĩ wagĩa wĩtĩkio. Na wĩtĩkio ũkũragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai ũkĩendaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na confidence in this God. Praise the name of the Lord.
gutiri kindu kia bata thiini wa thi andu akaratina ta kugia confidence in this God. No ngigia confidence thiini wa Ngai ni undu wa mwana waku ni uririkanaga ndimwire rendi ngithuka ri mundu amitwaragira u mundu ngithuka njeru mundu amicokagia kuria agurire. Is it true? Nake agacokeria distributor, nake distributor agatwarira manufacturer arore ni haha thuku. Na nikwenda gukwira, who is the manufacturer of your child? It is God. Koguo ngigia confidence thiini wake mwana ucio no mwire niwe wathondekire, rora haria hatarikite, rora haria horu na ni uguthondeka. Praise the name of the Lord. Na niwe na confidence thiini wa Ngai ndungenegera mwana waku ciringi imwe arehe kanitha, sababu ndore mwekoro cia kuruta riu ona no mwandike note na guku ni kuri suggestion box, no mwandike suggestion box tutathi tuinge mundu ucio ndakanetwo ringi. Lakini wacha niwaambie tu ungemenya mwana ucio ra muthondekire etagwo Ngai no umugurire chia kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Na chia oria mundu eshia nyingi niguo ese thiini wa kambuni. Koguo Ngai oria na chia nyingi thiini wa mwana waku noguo angirugama uige uyu ndakura uyu ni wakwa na ni chia kou. Praise the name of the Lord. Adu akaratina, watu wa Karatina, can I tell you something? Muthenya uria National Bank iragwite ri thirikari yathiaga ihenya maguru ikiugaga bengi itu ndikugwa ni turi cia kuu. Are we together? Na ithue rutira mwana waku igongona every year. Ngai ni akoiga riria akamwona njohi ni auge atiriri ni ndi cia kuu no cio ndangiura. Praise the name of the Lord. Reu thirikari atengera aiko thirikari ni ahonokirie bengiri. What about you and God? Ewe na Ngai. Praise the name of the Lord. Confidence in this God. When you have confidence in this God, you cannot give beyond the level of your confidence. No na todo ni tuli confidence thiini wa githomo ni tuli ha githomo. Na ndinauga ndukarihe. No ni hari confidence thiini wa Ngai ya kurutaga magongona ni undu wa mwana ucio. Na rekei ndimwire magongona ni mekaga undu wa bata muno mutoi gwitagwo kuhe mwana ruirigo. Si leo ni siku ya watoto. Gwe kindu magongona ni maheanaga ruirigo. Sacrifices give a hedge. Mundu gwitwo Job, in Job 1 and 2 kirekano kirauga atiriri ati shaitani agethie mbere ya Ngai, ario a Ngai magethie. Ngai akimuria atiriri, ni wona ndungata yakwa etagwo Ayubu? Nake Ngai akimwira, nake shaitani akimwira no ti tondu wa kindu kingi ni roiri. No ngithoma hau mbere aturaga arutaga magongona. Mwathani arogocwo. Atiriri tanjirai atiriri, shaitani no etigire gukirira Kaiafa iguru. Shaitani no etigire rugiri rwa thitima. Lakini there is a hedge he cannot go beyond, the hedge of sacrifices. Praise the name of the Lord. Na andu aria mwi guku aciari ona ndurabatara kwiraga andu ni tondu wa your confidence in God towards the life of your child. Kana ni undu wa muturire wa mwana waku no urute igongona rikire rugiri na rikire ruirigo ona kora thigara ikenyuo ruirigo rukamugiririria. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kuriera gutingi guteithia muno na ni kwega kwina ruirigo
na ruirigo rurutagwo ungimenya atiriri o uria mundu ari amenyaga kiria igite nyumba kana gwake muciiri noguo ekagira rugiri rwa goro. Ene muranyita uria ndiramwira o uria kundu kwina indo cia goro noguo gukoragwo na rugiri rwa goro. Na ithui o uria tuwi kiria Ngai ekirite thiini wa mwana witu noguo tukumwirikirira ruirigo rwa kiroho ruria rwikagirwo na magongona. Mwathani arogocwo. Education is good, but it is a hedge that can be broken. Na nie ndimenete githomo mimi ona mwanyo noguo I have several children ndihagira cukuru no ni ona mwana wakwa njugaga niwe ndirathomithiria ciana icio tondu Ngai no agatigirira ni athoma no ndirikanaga ati hero irigo arabatara. Mwathani arogocwo. Andu akaratina ni muranyita. Unajua watu wengi makoretwo na mathina ni kwaga kumenya uhoro wa ruirigo. Na ruirigo ruonekanaga when you have confidence. Mundu agoraga rugiri ruria na confidence naruo. Ndwitwaria uhoro wa confidence. Yeah? Mundu awe confidence na Kayafa ahandaga Kayafa. Uria we confidence na thigigi ahandaga ekagira thigigi. Nawe nie ndimwire mugike tanie. Nie ndamwira rugiri ruria rwina bata na rwa kuonania wina confidence na Ngai ni kurutira andu aya urona nini a sacrifice. Kuri ruirigo Saitani atakaingirwo na aruga. Praise the name of the Lord. I have several examples of people mana korwo makigeria kuingirirwo ni ngoma no riu ruirigo rukagiria. Confidence in this God. Confidence undu uria ungiikaga ni guteithagia ku identifying the light channel, identifying the right material for the right job. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩĩrĩgĩrĩro na Ngai ũgĩthiĩ mbara nĩ ũmũragia ngũthi kũrũa na kĩ. O ta ũrĩa ta ũmũthĩ ngĩũka kũmũhunjĩria rĩ njũririe Ngai ngwĩra andũ acio atĩa. Sasa korwo maũndũ maku mothe you can know the right way. Praise the name of the Lord. O ũrĩa wamenya the right way noguo ũkoragwo ũhotanĩte. Kumenya to the right thing. Mũthuri ũmwe ndathomaga rũgano rwake an American. Meri nĩ aregete gũthiĩ na andũ makona nĩ kũgĩire thĩna. Mũthuri ũcio rĩ rĩrĩa athire akĩrora akĩmenya meri ĩyo akĩamba akĩmera mbere ya thondekete meri ĩno twambe twandĩkanĩre. Akĩrwo nĩ $10,000. Akĩmera nĩ sawa. Ngwendaga 50 no ni sawa. Rĩu mũthuri ũcio tondũ andũ magĩthiũrũrũkĩte kũu guothe rĩ magĩtĩkĩra. Mũthuri ũcio rĩ athire meri ĩyo akĩringana kanyundo ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ. Andũ acio makĩmwĩra thĩna nĩkĩ akĩmandĩkĩra invoice njega. Akĩmera invoice ĩrĩa yuma ũguo no nĩngũmwĩra knowing where to beat $900 beating $100. Kumenya harĩa ngwagĩrĩire kũhũra na nĩ ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa wagĩa confidence thĩinĩ wa Ngai nĩ akwĩraga gerera haha and you are always 99% sure of where you are going. Ukoragwo ona ũtambĩrĩirie gũthiĩ the victory has come. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ we need to build our confidence in this God. Nĩtũrabatara kũgĩa na confidence. Andũ aingĩ matũraga matuĩkĩte frustrated. Ndaingĩrire kothi ndionaga wĩra ndambĩrĩirie biacara ndĩheaga mbeca ndagĩire mwana na tũraga thumbũraga. But you just need to build confidence in this God. Ũrabatara kũgĩa na kwĩhoka Ngai ũyũ nake the right channel, the right thing. Mũndũ ũmwe athũkĩirwo nĩ ngari
And I want to put good examples. Agethũkĩrwo nĩ nga, nĩ mũraigua arĩa me thutha. Athũkĩrwo nĩ ngari rĩ. Agĩta makanika maingĩ makĩaga gũthondeka ngari. Are we together? Oeta makanika kare. Agĩũka mũthuri mũkũrũ arĩ na mbu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tarora hana na hana. Kũhutia hanini ngari ĩgĩka atĩa? Ĩkĩruruma. Yaruruma rĩ, akĩũria mũthuri ũcio, na nĩguo tũgũkararĩtie tondũ tikwendaga kũigua ĩ mũkũrũ rĩ. Wamenya atĩa? Akĩmera, my name is Henry Ford. Niĩ nĩ nithondekaga ngari ici cia mũthemba wa Ford. Koguo niĩ nĩ njũĩ harĩa hangĩkorwo na thĩna. Ta thikĩrĩria ngwĩre. Na ithuĩ, our Henry Ford is God. Ũndũ ũcio ũregete gũthiĩ. Ona angĩkorwo Ngai ũrĩa wakwĩra nĩ mũũru toguo Henry Ford augaga. Makarora makona ta atarĩ wega. It is good to depend on him. Mwathani arogocwo. Na ona wariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ wa karatina ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ. Don't report it to God. Inquire of the Lord. Atĩ ndũgathiĩ kwĩra Ngai nĩ ngekona. Ũthiĩ ũrie Ngai ngwĩka atĩa. Mũndũ gwĩtwo Deborah rĩ. He was a woman. She was a woman. Na ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Judges from chapter 1 rĩtionanĩtie mũtumia ũngĩ ũrarehe ũhotani. Ngai no akorwo arakũnengera Deborah. Nawe ũkauga no ehotanagwo nĩ mũthuri. No. Praise the name of the Lord. Confidence in this God. Confidence in this God. When you have confidence in this God, when you have confidence in this God, kĩrĩkanĩro ũngĩthoma hau twathoma ibuku rĩa Judges, hatirĩ handũ Sisera akorirwo nĩ andũ aya mbara. We nĩ kũrorire, na nĩ ngwenda gũkwĩra rĩrĩa wĩna confidence thĩinĩ wa Ngai, makinya maku matuĩkaga ma Ngai. Tondũ mũtwaranĩte nake. Tau mũngĩtwarana na mũndũ ũrakubia ona ũtagũkubia rĩ. Andũ maiguaga ta ũrakubia. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, when you are walking with this God, they will still fear giant steps. They will feel the giant steps. They will hear the giant steps. Na ũgatwarana na Ngai when you get confidence in him. Praise the name of the Lord. Imondo iria ciarĩ cia mangũ rĩ, ndĩkie nacio rĩ. Mũndũ wa mangũ nĩ arĩ ciara. Koguo ndarĩ iratũ. Koguo ndakubagia. No nĩ harĩ na magũrũ ma Ngai. Koguo andũ arĩa matiorĩire andũ morĩire Ngai. I want to tell you, kwĩ maũndũ matagakũrĩra, no ona matonete Ngai nĩ makamũrĩra. Praise the name of the Lord. Andũ a Karatina, we need to grow in confidence in this God. Niĩ mũthenya ũrĩa ndathire Nyandarũa rĩ, mami ahũrĩire thimũ akĩnjũria, ũthire kũ? Wĩna kũ? Twĩ hakuhĩ gũkũripoti. Ngĩmwĩra ndĩraiguire Ngai anjĩra athiĩ kũu. Agĩũka okĩte mathiko na hau akĩnjĩra, na mũndũ nĩ ũgũkuĩra gũkũ. Gũcekeha gũkũ acekehera gũkũ rĩ. But I was confident in this God. Mũnyongera njĩrire rĩu ndĩrenda wake kũu, ũikare kũu ndĩrona ta kuo Ngai arĩ. Let me tell you, rĩrĩa ũrathiĩra kũrĩa Ngai arakwĩra, to nginya andũ makene rĩa mbere. But have confidence in this God. Rekei tũrũgame. It is high time. Rekei tũrũgame. Andũ arata akwa ndamwĩra atĩrĩrĩ, there is power in confidence with this God. Gwaka
kwirigirira Ngai uyu ni agakuhe kirigiriro na riria hindi ciothe ungigia kirigiriro na mundu ni umuhoyaga uteithio ni umuhoyaga na wahoya Ngai ni agutuma mugie ndugu mwagia ndugu gutire kindu atagakuhe. You will get access to anything. Oh my God. Mundu othe tera Ngai ni ngwenda gwaka kirigiriro thiini waku. Can everybody tell God, I want to build confidence in you. I want to build confidence in you. Ngai ni ngwenda gwaka kirigiriro thiini waku tondu ni menyete kirigiriro thiini waku ndikora. Can you tell God, my God, my Father, I want to build confidence in you, God. I want to build confidence in you. Tanitwire Ngai ni ndirenda gwaka kirigiriro thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Let's build confidence in this God. Leke twake kirigiriro thiini wa Ngai uyu. Let's build confidence. Ngai Musa build kirigiriro thiini wa Ngai. Mundu utamenyaga kwaria niwe wakurire Isiraeli. Twaka kirigiriro thiini wake maica maitu no magucenjia. Tariria Ngai ndagika imwe ndirenda kuona mundu undorete ira Ngai akakirigiriro jaka gukona confidence in you. My Father everlasting, in the name of Jesus, I want to pray that Jehovah, you may build our confidence in you. Mwathani tuteithie gwaka kirigiriro thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Build our confidence in you. My God, build our confidence in you, God. Help us to build our confidence in you. Ngai angiko Ibrahimu gwaka kirigiriro thiini waku watumire etagwo father of nations from barrenness. Ngai twina maundu barren no twaka kirigiriro thiini waku we will become fathers of our generations. My Father, I thank you. I want to worship you. My God, build our confidence in you. Ngai ona ciana irio tuhete tuteithie kumenya ati we niwe wacirehire na we nowe ungituhe uria tugucirera uria igutura thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twagutia ni twarathimithia utongoria wothe wa kanitha uyu kuma parish minister, the moderator, everybody. Ona andu aria othe Mwathani mari kuo muthenya wa umuthi ndaria kirathimo Mwathani mateithie gwaka kirigiriro thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia ni twaigana wagirire ritwa-ini ria Jesu nokyo twahoya. Build your confidence in him. And your life will never be the same again. God bless you. Mahujia alathimo na ni